Amwe Ngai no akamamura matungatire Ngai twanathie nao kirima twanahoya nao mukinya mari anini ndamanengera Ngai umuthi atungatire Ngai na ngoro theru ngoro etari giko ngoro etari marakara athambio na roho mutheru wa Ngai atungatire ruciaro rwa mbari ya Israeli nginya magakinya bururi waria me muoyo na angikarakara nio ndakamarume na ndakamaikirie mwaki athie mbere ya Jehova amathaithanirire nigetha akaheo muoyo tondu wira wa mundu ni ukamuma thutha baba ndaguthaitha rathime Ndiritu no mwaramirie mihaka thiini wa ngoro yake umwikire kabuku ka roho mutheru utungata wake ugacire thina menye kwi Ngai wi muoyo umite nyumba itari kiene tondu ni Ngai uyu uguo Ndiritu ni ndakunengera Jehova mbere ya ira yothe utungatire Ngai nigetha urathimwo na nyumba yaku yarame no gie na igweta ni undu wa utatu mutheru no ndukende magai ma guku thi tungatira Ngai winyihitie ono mwendage muno muno no rirage maithori matha nigetha andu makona Ngai utungata uratirikara ni Jehova no gwetikire ka mbere ya giti kia muoyo hindi ria iriukiro rigakinya Ndiritu Ngai arokurathima rumia Ngai no mwende muno no mutie no murinye mathani ni marwega rugai rwaku nigetha tukaume njira ya uthingu Jehova ni mutheru na ndoyaga ihaki amen my Lord riu maitu ni twaigua ni ugaire Ndiritu igai ria gutungata Ngai muno muno baba na ta mwana wa nda yaku ta mwire ciugo igiri tukiguaga umurorete Ndiritu tura mbere ya Ngai unyiheire Ngai tondu ni akwenda thiini wa nyumba yake rui nona ni wagireire Ndiritu utungatire Ngai no ture umite ciugo ciake thutha ni tondu thiini wa Ibrahimu hari handu aria riwo ni Ngai turothiaga utakuma hari nie turothiaga Ndiritu utakuma hari Ngai ona thiini wangiathamia kanua ndigakuhota tondu kinando-ini kia Ngai maguta maria magugwitikira umuthi Ndiritu ni marikururagirira Ndiritu ni marigutongagia ndukanaria ire thahu Ndiritu witigire mihitwa ya Jehova uture muoyo taraika na hendira ithiriro riakinya ri wira ni ukarugama mbere ya munyumbi na ni agakurugamia Ndiritu ni ndakuhoya ihoya utungate na njira theru utie maguta maria magukwamura umuthi no utie atungatirie aria mwamuritwo nao ona andu aria mutaga wira wa kigongona namo kigongona kiro gutia Ndiritu nawe kiro nakio gikwende nigetha uture muoyo miaka maingi no utiragirire bururi wanyu ni tondu ria bururi ukagia mbara ungigakorwo wirigitwo Ndiritu maguta mani mari kuringaringaga magwitagio kira bururi ni uguthira Jehova ndagetikira uthire tura nyumba ya Jehova matuko mothe matari muthia Ndiritu ne nguciarite na ndakunengerete Ngai kuma ri rukenge o nginya umuthi amen amen.